Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa gatandatu ikauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ, ithuothe tũracemania kũrĩa Shiro tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri.
O ta uria maandiko mathanite thiini wa mathaa 19 muraini wa 26 inyuothe muri anyiti ogeni amu maundu mothe mahotekekaga ni Ngai. Thiini wa igongona riri ni tukanyitanira na Theophilus Praise Team magitutongoria na nyimbo tumugosha Mwathani na manaroho. Nake Archbishop John Githiri atuihurire na aturute na njira ya kiugo kia Ngai mutura muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ, nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ, tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ, nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra, ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday no ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bararia moko maku ugwete thibitarĩ ĩrĩa ũĩ, wohore arĩa makomete kũu mathibitarĩ-inĩ, wĩre Ngai nĩ waregana na ikuũ cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wohore arĩa makomete, arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ Ngai aromanyitithania mahĩndĩ hĩndĩ ĩngĩ, arĩa marĩ ICU Ngai aromaruta macini-inĩ ici nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mũnyitĩte andũ aingĩ mĩgwate na mĩrimũ, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa makomete mathibitarĩ, ndaria kũhona kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra, arĩa mohetwo nĩ ndwari makomete mathibitarĩ-inĩ marĩ thĩinĩ wa ICU, arĩa ndũmĩirwo marĩtwa mao na arĩa itatũmĩirwo, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa kũhonania nĩ waku Ngai. We wonire gĩkuũ kĩa Lazaro ũrĩ bũrũri wa Bethania, ũkĩra arutwo aku mũrata waku nĩ akomete, na arutwo magĩcũrania makĩũrania gũgĩkoma toro hatakĩrĩ thĩna na hatirĩ mahĩtia, tondũ matiakũranire na matiataũkirwo. Na ithuĩ tũrĩ bũrũri wa kũraihu nĩ tũrona arĩa marĩ ruo-inĩ, nĩ tũrona arĩa marĩ mathĩna-inĩ, nĩ tũrona arĩa marĩ mathibitarĩ marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ nja ya mabũrũri. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndaria kũhona Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ no tũramona twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku,
twameteria hinya mĩĩrĩ-inĩ yao, twameteria kũhona Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama aya mahetwo mathana matukũ mathire, we nĩwe ũninanaga, we nĩwe wonganagĩrĩra matukũ, we nĩwe wonganagĩrĩra mĩaka. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndaria kũhona kwa andũ aya, ĩtĩkĩra kũmahonia nĩgetha ũira wongerereke, nĩgetha kanitha waku ũgacĩre na ũgĩe hinya, ũira wongerereke wa kũruta kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ atĩ mĩtũnda yaku ti ya tũhũ. Thank you Lord. Mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ti ya tũhũ, mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ti ya tũhũ. Ngai wĩ Ngai, ũhora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kũhona, ndaingĩra macini-inĩ ici cia ICU. Ngai andũ aya mahe mĩhũmũ yaku, mahe hinya wa kũhihia. Jehova mũthamaki wa thamaki, aya mohetwo nĩ mĩrimũ mohore. Ndetia hinya na ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia. We Ngai, we Ngai ũhonanagia. Twaririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mathibitarĩ marĩa moĩkaine nĩ arĩa tũnyitanagĩra nao. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũira ndĩraiguire kiumia gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu no njetereire Saitani atorio nĩ ũira wa tũnua twa andũ aya, ona ũira wa tũnua twitũ. Ũtorie Ndamathia na ũtorie Mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, atĩ ti therũ we nĩ ũhonanagia. Thank you Lord.
twĩkaga nĩ tondũ waku Ngai. Twanyiha mũno, twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ thengio nĩ gũtũrathimĩra ciana, nĩ thengio nĩ gũtũhoneria andũ aitũ, ũgatũhoneria aciari aitũ, ũgatũhoneria atumia aitũ, athuri aitũ ona ciana citũ ũgacihonia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio Ngai. Twoiga nĩ thengio Ngai. Twoiga nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa hinya waku. Thank you Lord. Thank you Lord. Ũguo nĩguo twoiga. Tũtikwenda mathangania ũtungata-inĩ waku, tondũ mathangania na thiena mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Tũtikwenda nganja. Thengio Ngai witũ, thengio mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtungata ũrĩa ũtigarĩrĩire wĩ moko-inĩ maku, ũrĩa tũtungatĩte wĩ moko-inĩ maku. Thayũ nĩguo twetia, gĩkeno nĩkĩo twetia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ. Ithuothe tũracemania kũrĩa Shiro, tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Mathayo 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũmũgoca Mwathani na mana roho. Nake Archbishop John Githiri atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ. Nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ, tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore. Ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhĩrwo mathirĩ. Nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra. Ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
mundu wothe murwaru mundu ukite kunyona ni tondu wa murimu ni ihinda riaku uke tuhoe hamwe nawe. Ihinda riri ni nyinyi muno riria rirekereirio na ni ihinda riria rihonanagio na mukaruta uira. Nie ni ndahonire, nie ni ndohorirwo. Ni ihinda ikunderu, ni ihinda inyinyi muno, ni ihinda ikunderu, ni ihinda inyinyi muno. Ngai witu niwe uhonanagia, Ngai witu niwe wikiranaga hinya. Ungikorwo wi hau na wi murwaru ukanigetha tuhoe hamwe nawe. Guku gutiri andu tuguthika ni tondu wa HIV, gutiri andu tuguthika ni tondu wa cancer, gutiri andu tuguthika ni tondu wa diabetes. Mirimu ino yothe roraga andu mutigukua thiini wa ritwa ria Jesu, mutiguthira ni tondu Ngai witu ari muoyo na hinya wa Ngai witu ni muingi iguru ria maundu mothe. Ngai witu wi Ngai. Githe tiwe warekereria muraika wa kuhonania, githe tiwe wanatuma mai muinjugwo magie na uhoti. Ngai githima kia Birisiba, githima kia Bethisiba, ithima ciothe ni ciaku. Cikunukaga mai andu aku makanyua magatura muoyo. Ni thengio ni kurekereria githima kio riukio kigongona-ini giki. Ni thengio ni githurukia mai maya. Reke andu aya mamukire honio, reke andu aya mamukire hoti. Ni thengio ni muraika uria utumagwo injuge mai. Ni thengio ni tondu wa muraika uyu ndaceragirwo akinyaga ihinda riria wathanite. Ayothe marika kigongona-ini giaku ndaria kuhona iguru riao. Aria mari na mirimu ya thoni Jehova ni ndamehereria, ni ndamehereria. Aria mari na mirimu miuru matwireirwo gukua na magatarirwo matuku, aya ni megutura muoyo. Ndaria kuhona iguru ria andu aku, ndaria kuhona iguru ria andu aku. Ndarekereria hinya wa kuhonania, ndarekereria hinya wa kuhonania, ndarekereria hinya wa kuhonania thiini wa ritwa ria Jesu. Niwe twitikiretie thiini wa ibuku-ini ria Mathayo kuhoyagira aria arwaru. Ngai wakwa mwathani wakwa ona kuingataga daimono, daimono ciothe cia mirimu, daimono ciothe cia mirimu iria thugundagirwo kusimu. Yothe mirimu ni ndamicokia kusimu, ndamicokeria ithe wayo mucukani thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria kuhona iguru ria andu aku Ngai, ndaria kuhona iguru ria andu aku muriithi uri tha, ndaria kuhona iguru ria andu aku Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ambararia moko maku na iguru we wi haha mbere. Ni tondu wa hinya na utugi wa Ngai na ni tondu wa wihokeku wa Ngai, amukirai hinya mweru miri-ini yanyu. Ndathiriria miri mieru, ndamutheria na ndamwamura na thakame theru ya gaturume. Na ndetikia muri ahonie, ndetikia muri ohore, ndetikia muri ohore, ndetikia muri ahonie thiini wa ritwa ria Jesu. Hinya uria uthamakaga kigongona-ini giki ni uthamaki wa iguru, uthamaki wa Ngai witu, uthamaki wa Ngai mwega, Ngai mutugi na Ngai muiguatha. Niguo ndarekereria iguru rianyu inyuothe muri ohore na muri ahonie thiini wa ritwa ria Jesu. Hurirai Jesu witu ruhi. Ni thengio iguru rieru ni tondu wa kuhonania, ni thengio Ngai witu ni tondu wa kuohorana, ni thengio ni tondu andu aya ni metikia. Aya ni andu aku Ngai, gutire mundu wa gwitikiria, nio meitikiria, nio mekuira mbegu ya witikio. Ni thengio muriithi uri tha, ni thengio ni guconfirm ni wekira uira tunua-ini twao, ni wekira uira tunua-ini twao, ni wekira uira tunua-ini twao thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Hurirai Jesu witu ruhi rwega, hura ruhi rwega rutari runogu na uga ni ahonie, ugai ni ahonie thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ũguo nĩ megũikaranga ha. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ ũndũ, ona wathĩrĩrio, ona warĩrĩrwo, ona worotwo, rũgama wega wĩtĩkio-inĩ wa, tondũ we harĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie na harĩ ũrĩa ũĩ. Mwathani arogocwo. Andũ no makuona mũndũ wa kawaida. Tarĩu rĩrĩa Ngai anjĩrire itugĩ iria ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ kũmaka ndamakire, tondũ andũ arĩa ndeciragia nĩo tio. Andũ arĩa ndeciragia nĩo Ngai ehokeire kĩgongona tio. Andũ arĩa ndeciragia nĩo mangĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai tio. Mwathani arogocwo. Na gĩtugĩ nĩ kĩhithagwo na nĩ kĩmenyagĩrĩrwo mũno. Ũguo thĩna wa gwathĩrĩrio ndũkae gũkũinainia ũtige gũtuĩka gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai. Kuorotwo gũtigatũme ũtige gũtuĩka gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai. Nĩ tũratwarana. Mwathani arogocwo mũno. Mathĩna nĩ maingĩ marĩa mũgereire thĩinĩ wamo, maruo nĩ maingĩ marĩa mũgereire thĩinĩ wamo,
Minyamaro nĩ mĩingĩ ĩrĩa mũnyamarĩkĩte, no tiga kũinaina, no tige kũmaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hĩndĩ ĩmwe tukĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Zimmerman, he mũirĩtu ũmwe wahũthĩrirwo ũngenagia mũno, tondũ nĩ ahũthĩrirwo na njĩra ĩrĩa akĩhũthĩrirwo nayo. Na twatũnganaga every Wednesday na Saturday, tũgĩcoka kũgarũra nĩgetha tũkage Sunday. Mahinda mamwe Reverend nĩ akorirwo atarĩ wĩra, agĩgĩũka kanitha, tondũ atũrĩte wĩra nginya Sunday na Saturday na thikũ ciothe. Ngĩkĩmenya nĩ ihinda rĩa introduction. Ndeka introduction mwarĩ wa ithe witũ, na nĩwe warĩ mũthaka kanitha, wiki akĩrakara, tondũ nderĩtwo kwĩ mũtumi ũrĩthiĩ ũgĩtangathaga maũndũ maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ihũa rĩarĩ ithaka mũno rĩa manĩmĩka, rĩatambĩte rĩgatamba nginya kwa nĩimba rĩarĩ na riri wa Ngai mũno. Akĩanjia kwĩra andũ ona hinya wa mũndũ ũyũ rĩ aigĩte ihũa-inĩ rĩrĩ. Kwanja rĩgĩcoka rĩgĩkorwo rĩhandĩirwo kanyũngũ. Rĩgĩkorwo rĩhandĩirwo kĩ? Nyũngũ-inĩ nene. Akĩmera nĩwona nyũngũ ĩno mahinya make makoragwo ha. Sunday tũgĩkĩroka tũgĩkora tũrĩ o ithuĩ na John, na hĩndĩ ĩyo ningĩ mamu wao agĩtwo wĩra. Ũguo tũrĩ o ithuĩ. John akĩnjĩra atĩrĩrĩ, leo kanisa ilikuwa mzuri, hakuna watu wa kutusumbua huku. Mũndũ ũcio mwenjere mwe. Ali standard 3. Daddy, wacha nikuambie, leo Mungu ametuonekania, hakuna watu wa kutusumbua huku. Kile mwathani. Gwĩciria nĩ niĩ mwĩte ũyũ mwana ti mwe. Tondũ andũ nĩ mathikĩrĩirie thĩna wa gwathĩrĩ. Thĩna wa gwathĩrĩrio, mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiamũcokeire rĩu ta kĩhunjagia atĩa. Kĩkĩra Ngai no wega. Bwana asifiwe sana. Thĩna wa gwathĩrĩrio nĩ ũhurunjaga. Ndũkahurunje kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ tondũ wa thĩna wa gwathĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩnjĩra nĩ ngũgũtũma Kenyatta, nĩkuo kũgĩra mũndũ wa gũka gũtungata kĩgongona gĩkĩ, agathambia, akabanga itĩ na akanyita andũ ũgeni. Ngĩona ona niĩ ta itaraigua wega, na ngĩũkĩrio ngĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta ward 8 kwa atumia. Kĩrwo mũndũ ũrĩa gũtungata kĩgongona nĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩyo ya ICU kĩũria Ngai ĩhĩ we. Ngĩra Reverend, ndiũĩ kana nĩ Ngai, reke nyambe njoke thiĩ njũrie we. Bwana asifiwe sana. Na amenye kana biũ wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ndarora ũrĩa ndererwo nĩwe ũgũka gũtungata kĩgongona kĩu nginya thame Zimmerman. Onawe ta mũndũ ndũngĩmwenda, ona ndũngĩthikĩrĩria. Ngai akĩnjĩra nĩ ngũheire ndungata. Ona ndacoka mahau-inĩ Ngai akĩnjĩra no ngũheire ndunga, thiĩ ũmwarahũre. Ngĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta, mũirĩtu ũcio etagwo Charity. Ngĩhoera mwarĩ wa ithe witũ, Ngai akĩmũhonia. Aheo rũtha mũthenya wa mbere, anjĩrire ndirainũka mũciĩ. We wahoera ndahona, ndĩroka gwaku. Kĩrĩguo rĩu ngwĩra mũtumia atĩa rĩu ningĩ mwathani rĩu. Maya nĩ maũndũ marĩkũ? Mwathani arogocwo. Charity atũtwarire ihenya tondũ atũmire ũndũ wothe wĩkĩka na gĩtũmi. Kũrĩa twaikaraga na kũrĩa twambĩrĩirie kanitha nĩkuo twaikaraga. Atũmire tũthame kũu twethe nyũmba narua nĩgetha tũmwĩre ĩno nĩyo kanitha, ndakamenya no kuo tũikara. Atũmire tũthiĩ ka bed sitter. Rĩu haha mwarĩ wa ithe witũ haha nĩ ha ũgĩ na wĩyũmĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Charity akiuga erwo nĩ Ngai okĩra athiĩ aikarage warĩ kanitha kana warĩ nyũmba.
Mwathani arogocwo. Riu nie nĩ tha no mũhũthũ gũthama. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa twathamire Ngai akĩambĩrĩria kuonekana na njĩra nditũ mũno, na mũirĩtu cia gĩtungata na njĩra nditũ mũno. Ihinda rĩa mĩaka 2 athambagia kanitha, agathondeka kanitha, akanyita andũ ũgeni wega, akarĩria andũ wega, akĩmeraga kwĩ hĩndĩ amerira ndĩra professor dad tũtigũikara haha, Ngai nĩ akũhe mũgũnda. Kĩrigũ Charity nĩ aramenya andũ arĩa maheagwo mũgũnda nĩ arĩkũ? Nĩ aramenya kweli? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Oimĩte thibitarĩ oke ahingũre meciria ma kũgĩa na kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ndarutaga wĩra ũrĩa andũ mararu na ũrĩa andũ mareciria. Akĩnjĩra Ngai andeithia nĩ ũkũgĩa mũgũnda, rehe moko tũhoe. Agĩtũnyita moko na reverend. Rĩu ũgakiuga amen, tondũ mũndũ ũyũ menya no mũrwa. Ona ndũci ndarĩ areka atĩa? Ndarĩ ararĩkia. Mwathani arogocwo. Ngai ũhe ndungata ici ciaku mũgũnda. Na toguo mandutire thibitarĩ. Ndamathĩrĩria kĩrathimo. Ndamathĩrĩria hinya mũingĩ na ũtonga mũnene. Nĩ kwĩ ameni ya ngoro. Andũ a Ngai. Gĩkai mwĩkũ kamũkomire. Kwĩ ameni ya ngo. Ũgakiuga ameni ya ngoro no ya kuonia Charity mwĩ hamwe ũgakĩananĩrĩra. Amen. No ngoro ndĩrete. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa wĩtĩkio umaga kũraihu. Ũhoro wa wĩtĩkio umaga kũraihu. Mwathani arogocwo. Ndagĩka ĩyo nĩguo nĩ gĩthaka gĩkĩ mokire makĩnjĩra kũhana turenda. Ngĩmera nĩ ngũka kuona. Na ndoka ndona ngĩmera haha rĩ ona ũndũ ũrĩa ndarora kanitha nĩ mwega ĩ. No ndarora ngona rĩu ndirĩ na mũciĩ, ndirĩ na ha gũikara. Ũguo mũgũnda ũyũ no nyambe njake kanyũmba njikarage. Cũcũ akĩgũthũka ndĩraria ũhoro wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndĩraria ũhoro wa kanitha. Wĩtĩkio kĩgĩa no kĩongerereka. Nĩ kũrĩ andũ matũmagwo ũtũũro-inĩ waku ona mecio nje na magatũma ũkinye. To nginya gũũke andũ mena thuti na kĩ? To nginya gũũke andũ mena ndora kana euro nĩgetha ũkinye. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũma wĩra ũyũ ũgacĩre nĩ tondũ wa wĩtĩkio wanyu. Bwana asifiwe sana. Kawĩra kau ũrutaga kanini ndũkae gũkaira. Kena Ngai. Ciringi ũrehaga ithandũkũ-inĩ rĩrĩ ĩna Ngai. Tũtikwĩhoka maũndũ manene. Haleluya. Tondũ wĩtĩkio wakwa na wĩtĩkio wanyu Ngai nĩ acinyitithanĩtie. Ona wathũngũthio ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae kũinaina. Mwathani arogocwo. Tũgĩthamĩra haha tondũ andũ arĩa twagĩthomaga nao zimama nĩ matiamenyire. Charity anjĩrire wĩra wakwa nĩ wathira. Kĩnjoka ikamba-inĩ gwitũ mũciĩ ngatungate Ngai kuo. Na ndathikĩrĩria ngĩona nĩ twaikara nake mĩaka 2 ngĩririkana nĩ ĩrĩa Ngai aheanĩte. Haleluya. Hihi rĩ mweri ũrĩa wĩ gũkũ rĩ nĩ atĩa wĩkĩire Ngai? Thikũ iria wĩ gũkũ rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩire Ngai? Tondũ Ngai nĩ egũkwĩhokera gũthiĩ na nĩ ũgũthiĩ rĩ. Ũgũthiĩ tũririkane kĩ? Tondũ Ngai nĩ egũkwambararia rĩ wĩra waku nĩ wonekanĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Wĩtĩkio witũ menya umĩte kũraihu. Hinya wa ũtungata umĩte kũraihu. No menya andũ nĩ mekũhũthĩka gũthũngũthia kĩrĩa wĩtĩkĩtie. Menyerera ndũgaikio thĩna-inĩ wa wĩtĩkio waku. Nĩ kwĩrigwo na kwaga kwĩme. Nĩ kwĩrigwo na kwaga gwĩka atĩa? Nĩ kwĩrigwo na kwaga gwĩka atĩa? Paulo akĩaria thĩinĩ wa Athesalonike akiuga nĩgetha mũndũ o wothe wanyu ndakae gũthũngũthagio nĩ mathĩna macio. Ndũkae gũthũngũthio nĩ ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ waruo.
ndukae guthunguthio ni mathina mari andu mararia iguru riaku, ndukana make. Bwana asifiwe sana. No Ngai ndereka thu yaku ihinge ritho itamenyete ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ĩtariĩ. Ngai ndereka. Bwana asifiwe sana. Ngai ndereka thu ĩyo yaku ĩgũthũngũthagia wĩtĩkio-inĩ, thu ĩyo yaku ĩkũgeragĩria ruo-inĩ wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai ndereka akome atamenyete nĩ Ngai ũtungataga. Mwathani arogocwo. Ndũkagĩe na matũ ma gũthikĩrĩria maũndũ ma matũhũhũ. Ndũkagĩe na matũ ma gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na kĩene. Mwathani arogocwo. Mathĩna marĩa twathĩrĩirio, haleluya, Ngai witũ nĩ ekũreka mathire mũthenya barigici. Thĩno yothe ĩroreire, haleluya, na arwaru no mekũhona. Na rĩrĩ, harĩ ihoya ndĩmwĩraga mũhoe, githĩ ndimũcanũraga andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtigũtungata tũrĩ athĩni. Ndona ũrĩa arĩa moigire matigũtungata marĩ ngombo, ithuĩ tũtigũtungata tũrĩ athĩni. Inyuĩ nĩ mũkwambarario financially. Tondũ by the way nĩ ndĩrabatara mbeca nyingĩ, na we nĩwe ndĩhoke, rĩu akĩaga kũruta wĩra nakĩo ngũcoka njĩke atĩa? Mwathani arogocwo. Ũguo ingĩenda ũtonge na wambarario mũno nĩ Ngai, haleluya, tondũ nĩnjũĩ mbeca ciaku nĩ theru, itirĩ kĩgongona irũgamĩtio thĩinĩ wakĩo. Bwana asifiwe sana. Na mbeca ciaku nĩ ikũruta wĩra wa Ngai, haleluya. Ũguo Ngai arathime biacara cianyu, Ngai arathime mawĩra manyu, na Ngai arathime riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu, na nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Mathĩna maya ma gwathĩrĩrio nĩ ndamũtigithũkania namo. Nĩ kũrĩ andũ mathagĩrĩria thĩna igũrũ rĩaku nĩgetha ndũkae kũmakĩra. Nĩ kũrĩ andũ matũraga magũthumbũraga nĩgetha ndũkae gũthiĩ igũrũ mũno makĩre. Twakinyire tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twakinyire kĩ? Itanjĩrai atĩ nũ wĩna ndawa mũhuko haha, atĩ okire na tũtawa, ona wĩna tuo tũtigaga mũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hinya ũrĩa wĩnaguo ndawathĩrĩria gĩkeno na ũhotani, na we ndũgũkua, ndwĩthira nĩ tondũ wa thĩna wa gwathĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Tũratwara na andũ a Ngai atĩ nĩ gũkorwo nĩ mũĩ inyuĩ ene atĩ nĩ mũtwathĩrĩirio mathĩna macio. Ugai nĩ twamarega. Uga na hinya nĩ twamarega. Mathĩna ma gwathĩrĩrio nĩ twamare. Bwana asifiwe sana. Mathĩna ma gwathĩrĩrio niĩ nĩ ndamare, onawe marege. Kwaya gũkorwo hau ũrĩ, he mũndũ wa kũnyitire na haha ũguo gĩthuathua, ndũhotaga gũkĩra tondũ nĩ agwathagĩrĩria thĩ. Mwĩre ndekia, thĩna ũrĩa ũnjathagĩrĩria nĩ ndetigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũrĩa ũnjathagĩrĩria nĩ ndetigithũkania naruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mathĩna ma gwathĩrĩrio nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ ya gwathĩrĩrio nĩ twaregana, ona gĩkuũ gĩa gwathĩrĩrio nĩ twaregana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũroraga ũguo agakũiguĩrĩra ũru na agakũiguĩrĩra ũru tondũ wa mbere wĩ mũthaka na wĩ mũhano wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtakenagio nĩ ũthaka ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtakenagio nĩ ũgima ũcio waku wa mwĩrĩ? Menya thĩna wa gwathĩrĩrio kuma ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mathĩna mothe twathĩrĩirio nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maruo mothe twathĩrĩirio nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩna wa mbeca twathĩrĩirio nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ nĩ tũkwarahũka na nĩ twarahũrĩtwo. Maũndũ ma gwathĩrĩrio nĩ tũmaregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ me ũtungata mũnene mũno thĩinĩ wanyu, no ndũhotaga gũtungata nĩ guoya tondũ nĩ wathĩrĩirio guoya. Guoya ũrĩa wathĩrĩirio thĩinĩ waku nĩ twaũkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ twaũkara. Bwana asifiwe sana.
nĩ kũrĩ andũ mangĩruta biacara wega mũno no matingĩruta tondũ nĩ mathereirio guoya ũcio wathereirio thĩinĩ waku atĩ ndũkoimagare nĩgetha wonjorithanie nĩ ndaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 3 na rĩu twĩ harĩa kamũra-inĩ ga 4. Nĩ ũndũ rĩ, o mbere hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na inyuĩ nĩ twamwĩrire atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũtagathĩnio, na noguo gwagĩtuĩkire ta ũrĩa mũĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ndaremirwo nĩ gũcoka gweterera ngirĩrĩirie-rĩ, ngĩrekania nĩguo menye ũhoro wa wĩtĩkio wanyu. Gũtigakorwo hihi atĩ mũgerania nĩ amũgeretie, naguo wĩra wa kwĩnogia ũrĩa twanaruta ũkaagio kĩene. Mwathani arogocwo. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie, wĩra wa kwagio kĩene. Wĩra ũrĩa ndutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkwagio kĩene. Rũgama na igũrũ. Wĩra ũrĩa ndutĩire kĩgongona kĩa Ngai ndũkwagio kĩene. Mathaithana thathanĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai ndũkwagio kwene. Mahoya hoire kĩgongona kĩa Ngai matikwagio kĩene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Nĩwona kagoti gaka njĩkĩrĩte? Toiga niĩ ndirĩ handũ hangĩ ndutaga mbeca. Niwe njetagĩrĩra we ũrarega gũthiĩ mawĩra rũciũ mamũroke tene ndamũthaitha. Na mũkinyage mawĩra-inĩ tene mũtegũcere. Na mũkaruta wĩra nakĩ? We nĩwe ũtũmĩte njĩkĩre kagoti karĩkũ? Ona wona ngĩringa nĩ kũngũrĩra karatũ kega. Mwathani arogocwo. O hau wĩra ũcio ũcoke wagio kĩene nĩ ndaimono. Ndũkwagio kĩene nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbeca ciothe ũrutĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai itikwagio na itikwaga maciaro, nĩ ikũgĩa na maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wĩra wothe ũrutĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ndũkwagio kĩene nĩ mũcukani. Nĩ ndarega. Ugai nĩ twarega. Wĩra witũ kwagio kĩene nĩ ndaimono. Paulo akĩarĩria kanitha wa Thesalonike. Paulo akĩmarĩria na akĩmera atĩ wĩra ũrĩa twanenogia naguo, wĩra ũrĩa twanaruta, Akalidei na Humenayo na arĩa matendete Jesũ Kristo marenda wagio kĩene. Ndũkwagio kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo wanarũgama ũkaina haha rũtikwagio. Kwĩrutanĩria wanerutanĩria gũtikwagio. Mbeca ciothe wanaruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai itikwagio. We nĩ ũregete? Uga nĩ ndarega. Ũtungata ũrĩa wanatungata. Bwana asifiwe sana. Saitani eharĩirie awagie kĩene. Ndũkwagio kĩene nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kanitha wĩtagwo kanitha nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Kanitha wĩtagwo kanitha nĩ tondũ wa mathaithana na kũhoya Ngai. Ona nyĩmbo cia kũguna maroho na nyĩmbo cia thaburi. Thaburi twanainĩra haha na twanathomera haha ndĩkwagio. Ndĩkwagio. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Ngai araheaga mũgambo ũyũ nĩguo ũratũmire njarahũre ahunjia njũĩ mahingĩte makanitha. Ndiramera tigai kũreka Saitani agie wĩra ũrĩa mwanaruta, atũme ũtuĩke wĩra ũtarĩ na kĩene ũtũũro-inĩ wanyu mũrĩrwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kũndũ gũkũ twanakorwo na iruga. Iruga inene. Andũ makarĩa na makahũna, makoiga irio icio ciuma. Wĩra ũcio Saitani wothe arenda kũũhororokia kĩ?
wage ki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Eno amenya gakuo kau wikirite. Ndugekiraga Tuesday. Ukahuraga, ugakahura fathi, ugakagurira thabuni, ugakagurira fathi, ugakahura nigetha ukiogoce ki. Nigetha ukiotungate. Kaundu kau tugakugura thabuni. Ukahura tukuo kerehe kanitha, Saitani arenda kagio kiene na gatikwagio kiene. Kaundu gothe kanene wikite kana kanyinyi gatikwagio kiene. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarehe bahasa yo. Ikora kinengera guoko Ngai Mwathani ndiri kindu. Bwana asifiwe sana. Bahasa eno tiwe wiyoyagira ni kunengerwo. Na ni kawira kanini muno. Gaka ni kawira gakuhena bahasa. Ni kawira kawira kanene. Ni kawira kanini kuheana bahasa. Nduke wa morini wikire kindu. Nona kahura ni hithaga riu amenya ni njitagia mbere. Na kera gutumire hau nacio. Bwana asifiwe sana. Kuheana bahasa ni kaundu guoko kuu kwana tamburuka gukiheana bahasa cia wira wa Ngai. Wira ucio ndukwagio na niguo gutuma wambarare na wambate muno thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Niwona ite ici tari kuri andu matunganaga guku twarikia kanitha na njuga kanitha gatigwo ta kanitha. Mwalimu Mwathani arogocwo. Ite ici bangitwo wega. Githe ti andu mabangite. No ni ukoraga mundu ungi ni aiga uguo, ungi ni aiga uguo. No ndegucokio ria tondu hari mundu uria wathiirwo guka gucibanga na ni kawira kanini o kugatagite kiu tu uguo. Gaka kawira niko gegutuma wambarare. Ni kawira kanini no Saitani ni arenda kagio ki. Wira uria urutite kigongona-ini kia Ngai ndukwagio kiene. Bwana asifiwe sana. We munene kana we munyinyi wira ucio ndukwagio. Mwathani arogocwo. Kuri andu mokaga guku matinda makihura mirengeti. Ugeciria ni wira matari naguo wakoru. Ni kawira kanini ai kuhura mirengeti tu. Kuhura mirengeti tu. Ucio ti undu munene. Na ni mawarora kona ni kaundu. No kaundu kanini niko gegutuma Ngai witu akuhingurire njira na gatikwagio kiene ni Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Undu wothe wikaga wi munene wi munyinyi o uri ohana no uri otari undu ucio ni ugukuhingurira njira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Undu ucio ni ugukuhingurira njira. Kuri mutumia ndakorire haria haja o ha kanitha-ini agikora mai magiitika ma kanitha akimarora agitengera agithia kihinga mai macio matige gwika atia ngiuga ucio ni utungata ni kaundu kanini no kau Saitani ndegutuma kage kau niko gegutwara level wewe wengi thiini wa ritwa ria Jesu. Undu ucio wikaga wike na ngoro theru. Mwathani arogocwo. Wira uria urutite ndugutwika wa tuhu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbeca urutite nyingi kana nyinyi utungata ucio tungatite na indo ciaku ndugutwika wa tuhu na ndukwaga tero ucio muriganitie wakwa ndukwaga kiene. Ni ndarega no ndu uria njikiire kigongona kia Ngai. Ni ndarega na wira uria ndutire wira wa Ngai. Ndugutwika wakwagio. Bwana asifiwe sana. Ndugatare ndagika iria wi guku kana mieri iria wi guku tatarona takuma kuria wambiriirie kwimenya ugitungata Ngai. Twana gitungata igongona nyingi ona ku angikona wahandite mbeu njega wira ucio ndugutwika watu ndugutwika waki ndugutwika watu. Mwathani arogocwo. Paulo akimera witikio wanyu ni ndiwonete na ni njui hinya uria murutaga wira uyu naguo no nacio thu ni ciihariirie nigetha ciagithie wira uyu kiene. Mwathani arogocwo. Thu ciothe irugamite mwanya-ini ni tondu wa gutuma wira uyu wage kiene
nĩ twacihurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na by the way, nĩ maita merĩ, nĩ harĩ tũhurunjaga na tũkahurunjĩrwo nĩ Ngai, tondũ twĩna hinya na wathani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko, mwĩre ndahoera ũtungata ũrĩa ũtungatĩte. Ndahoera ũtungata wothe ũtungatĩte. Ndahoera wĩra wothe ũrutĩte. Ndũkwagio kĩene nĩ Saitani. Ndũgũtuĩka wa tũhũ. Wĩra wothe tũrutĩte, ũtungata wothe tũtungatĩte, wĩra ũcio ndũgũtuĩka wa tũhũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩra ũrĩa ũrutĩte, ona ũcio ũiraga mũno, ona ũcio nyararagwo mũno, ũcio ndũgũtuĩka wa ndũkwagio kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kawĩra karĩa ũrutĩte ona ge kanini, karĩa gatonekaga tarĩ kawĩra, ndakambararia na kũrĩ Ngai. Ndambararia wĩra ũcio na kũrĩ Ngai. Wĩra ũrĩa wanenogia nĩ tondũ waguo. Mũgerania nĩ ageranĩtie, no ndagwĩtĩria ũhotani. Ndagwĩtĩria ũhotani tondũ nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ciringi wanaruta, mbeca wanaruta, ciĩ nyingĩ kana ciĩ nyinyi, Saitani ndegũciharagania. Wĩra ũcio ndũgũtuĩka wa tũhũ. Thigina yakwa ndĩgũtuĩka ya tũhũ. Mĩnoga yakwa ndĩgũtuĩka ya tũhũ. Mbeca ciakwa itikwagio kĩene nĩ ndaimono. Thigina yakwa ndĩkwagio kĩene nĩ ndaimono. Thigina yakwa ndĩkwagio kĩene nĩ Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrire thaa cigana? Ũkĩrire thaa cigana? Andũ a Ngai, kamũtararirikana thaa iria mũkĩrire? Mũgũthiaga kũ rĩu? No gũkũ mũgũkaga? Ũgate toro waku nĩgetha ũke kanitha. Toro ũcio ndũkwagio kĩene nĩ Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mahũthĩrire tigiti magĩũka? Oya iguoko wega. Atĩ kamũhanaga atĩ handũ ha mũrĩe mandathi. Muonire mũke? Mbeca icio nĩ igongona na itikwagio kĩene nĩ Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona kana nĩ Petero ũhũthĩrire, ndĩkwagio kĩene nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra, nĩtũretĩkanĩria. Ũte toro, arabu ũcoke ũhũthĩre mbeca. Na he kanitha ĩ hau hanyu nja ũngĩthire, na ndũhũthĩre kĩ? Na ndũhũthĩre kĩ? Haleluya. Na ndũhũthĩre tigi? Mbeca icio hũthĩrire itikwagio kĩene nĩ Saitani. Nĩ igongona ũrutĩire Ngai. Na ndũkaga cia gũka kanitha. Na ndũkaga cia mahũthĩro maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rũgendo rũu ũthire, already nĩ rũthime na rũkande. Bwana asifiwe sana. Saitani onaye tũtigithie. Ũrenda kwagia kĩene wĩra ũrĩa andũ aya marutĩte nĩ tware? Ugai nĩ twarega. Ũtungata witũ kwagio kĩene. Ugai na hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ tũingĩre kamũra-inĩ ga gatandatũ. Kana nĩ mũnogire? Nĩ mũnogire? Mũgerania ona mũgeria nĩ mũkũhĩtũka kĩgeranio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
aria me kigeranio kia mirimu ni muhotanirwo ni Ngai tondu thakame ni njitiku mutharabaini. Aria merirĩirie gũtungata Ngai ona waingira kigeranio-ini ni uhitukite kigeranio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atiriri, no rĩrĩ ariũ a ithe witũ Timotheo oka kũrĩ ithuĩ o ica ikuhĩ oimĩte kũrĩ inyuĩ-rĩ nĩ atũreheire ndeto njega cia ũrĩa mũtũire mwĩtĩkĩtie na mwendaine. Aratwĩra atĩ nĩ mũtũire mũririkanaga wega hingo ciothe na mũkeriragĩria gũtuona rĩngĩ o ta ũrĩa ithuĩ twĩriragĩria kũmuona inyuĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thutha wa Timotheo gũtũmwo, haleluya, ndeto iria matwarĩire nĩ ndeto nje. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ maragwetha mũthenya na ũtukũ makũhũrĩre thimũ mahũthĩre bundles, no ndeto iria marakũrehera ti ndeto cia muo, nĩ ndeto cia gũtũma ũtungata waku wage. No Timotheo akinya kũrĩ andũ aya, maandĩko maroiga amatwarĩire ndeto njega cia ũrĩa andũ a Ngai matũrĩte metĩke. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, nĩ tũranyitanĩra. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, woyaga thimũ yaku ũgekĩra kirĩndĩti ũkahũrĩra andũ a Ngai. Halo, ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrakĩiguire ũhoro wa gĩthirĩ? Nĩkĩ arekire? Nĩ aragũrire pick-up. Ĩyo nĩ sadaka. Uga nĩguo. Ĩno ngũmĩhũthĩra mũkĩethaga na mũtekwe to nĩguo wĩra wa Mwathani arogocwo. Na ndikũgũra hurumbarũ to niĩ ndirĩ wa hacũra. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ. Ũguo tiga kũimba mũndũ wa Ngai. Waiba ki mundu ũyũ wa Ngai. Icio cioĩkaine no kahũra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũndũ ũngĩ maragwĩciria. No mathabu maragwĩkĩ? No mathabu mareka atĩa? No ũcio nĩ thĩna. Ũcio nĩ thĩna. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrona ũkĩingĩria kapeti gwaku akahũra thimũ. We, nĩ ũronire nyina ũrĩa nĩ aragũrire kapeti ĩngĩ. Ngai ndũsave bado icio wĩrorere kĩhunjio gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ marateng'erania nawe mũthenya na ũtukũ, no matiĩtũma wĩra ũyũ wa Ngai wage kĩene. Mwathani arogocwo. Kenjuge kwaria matani kũnjĩkĩra mathabu no mũkorwo mũhĩtĩtie tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũnjũĩ. Muoyo ngĩũka ngaingĩra kanitha na ngahunjia, tũgatheka hanini hĩndĩ ya gũkũmwo mũgakũmwo, hĩndĩ ya gũthaithwo mũrute mũgathaithwo. Ta ithuĩ to mũrutire. Ona ithuĩ mũtirorete kũruta rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gacoka ngethiĩ tondũ tũticeraga na inyuĩ. Ithuĩ ũrata witũ nĩ wakũ? Tũtungate Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Na twambararie Ngai ũrĩa we na twarie kiugo kĩrĩa kĩo. No ũndũ tũtegwĩtĩkĩra, tũtigwĩtĩkĩra kĩagio kĩene. Mwathani arogocwo. Niĩ tareke ngwĩre. Rũri rwakwa nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe mwene thĩ na nĩwe mwene indo. No ũndũ ũcio-rĩ ngakũgaithĩria onawe ũgĩe na ũtonga mũnene, na ũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ, na ũthereme na nyũmba ĩyo ũtarĩkĩtie ũrĩkie. Na andũ arĩa matarĩ megũkũ matarĩ handũ maraikara, ndamwarĩria andũ a Ngai gũkinya December mũkorwo mũgũrĩte ploti na mũgaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Timotheo ũhoro ũrĩa maheire nĩ ũhoro mwega. Riboti ĩrĩa akinyirie nĩ riboti ĩraiguĩka. Take ndĩmĩcokere rĩngĩ. No rĩrĩ ariũ a ithe witũ, Timotheo oka kũrĩ ithuĩ o ica ikuhĩ oimĩte kũrĩ inyuĩ-rĩ nĩ aratũheire ndeto njega. Nona ti njuku. Mwathani arogocwo. Nĩ aratũheire ndeto.
we wina ndeto irĩkũ njega cia mũrũ wa thoguo? Wina ndeto irĩkũ njega cia mwarĩ wa thoguo? Wina ndeto irĩkũ njega cia kĩgongona kĩa Ngai? Kana no ruo na roho wa ũiru? Mwathani arogocwo. Ngai arogũkania. Haleluya. Tero cio mũriganĩtie hingũriai maitho muone ũrĩa Ngai ambararagia andũ ake. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ithe tũtirerirwo twararamie hama nĩ guka. Rekei twarie matũrerirwo twĩke atĩa? Ona twaka kanitha ya andũ 4,000 no mekũiganĩra. Na no mekuoneka. We nĩwe wethaga andũ a Ngai. Ithe ti Ngai weyethagĩra andũ ake. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩu haha nĩ kũihũre rĩ. Ĩkorwo tũgĩthomagĩra haha wabici. Ithe ti kũhihinyana. Mwathani arogocwo. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ Ngai ũtũhete. Na nĩ Ngai ũrekereirie. No ndeto iria tũraria nĩ itiganĩte na wĩtĩkio witũ. Ndeto iria tũraria nĩ itiganĩte, ciĩna tofauti. Rekei tũgĩe na wĩtĩkio o ũmwe, tũgĩe na mũiguĩre o ũmwe na mwĩkĩre wa maũndũ, nĩgetha wĩtĩkio witũ nyite na ũhũthe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ gwĩtwo Timotheo oka kũrĩ ithuĩ o ica ikuhĩ oimĩte kũrĩ inyuĩ rĩ, nĩ aratũreheire ndeto njega cia ũrĩa mũtũire abokinyie hau. Bwana asifiwe sana. Cia ũrĩa mũtũire, anĩrĩrai cia ũrĩa mũtũire na mwĩkĩte atĩa? Hatarĩ wendo no ũkorwo wĩ hau ũrĩ. Wĩ hau ũrĩ nĩ tondũ he wendo. Tana mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩra niĩ ndĩratuĩte mateo makwa ga gũkwarĩria. No kuma ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ ya kwenda. Nĩkĩ mũtarera na andũ a Ngai? Ingĩmugithia arĩa tomba inyuothe. Mwathani arogocwo. Ta mũhũgũkĩre ũmwĩre twerwo tũtũre twendaine. Ũguo nĩ ndongerera wendo ngoro-inĩ yakwa, tondũ nĩ ndona nawe wĩ mũrata wa Ngai. Ona niĩ ndĩ mũrata wa Ngai. Nĩ tũgũtũra twendaine nĩgetha tũhũthie wĩra wa Ngai. Na nĩ tũkũnyitanĩra kũruta wĩra wa Ngai, nĩgetha Ngai witũ atũrathime. Bwana asifiwe sana. Ta mwĩra nawe ndĩrona ũgĩthiĩ haraihu. Na kũrĩa ũgũthiĩ niĩ ndigoka tondũ naniĩ ndĩrathiĩ kũraihu. Nĩ kũburacanĩra tũrĩburacanagĩra. Kũhũranĩra. Sawa. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Ũguo mũtikũburacanĩra aratwĩra atĩ nĩ mũtũire mũtũririkanaga wega hingo ciothe na mũkeriragĩria gũtuona rĩngĩ o ta ũrĩa ithuĩ twĩriragĩria kũmuona inyuĩ. Mwathani arogocwo. Andũ othe manarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ manoimagara magathiĩ magatũtiga na wega kana na ũru. Mũndũ wanaruta igongona rĩake kĩgongona-inĩ, Ngai witũ ũromũririkana arĩ o harĩa arĩ. Ngai ũrameka maũndũ mega. Nĩ tũririkanĩte maũndũ mega twanekwo, nĩ tũririkanĩte maũndũ mega twanatugwo namo, nĩ tũririkanĩte indo cianarutwo nyũmba-inĩ yaku. Arĩa mathire na magĩthiĩ na ũru na he ciringi yao haha, Ngai ũmeke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amaririkane na ameke maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ona aya mathĩrĩirio maũndũ moru magĩtiga ũtungata wa Ngai nĩ tondũ wa gwathĩrĩrio